meciria maku. There is this young man I talked to ngwician kindu ta 2 weeks ago. Yes. Handu twari. Na tukiarangia kinjira kwao ni akeire ithe. Na ti ithe ni aciari ake. Akimekirira kindu gitagwo biogas. Biogas ri ni mwaki uria urugagwo naguo wa kuma haria gicoro-ini giake kia ng'ombe riu ni nyonaga to gicoro kia ng'ombe ni maigaga anything gituika compost, you can use it. Yes. Na ithe kana aciari ake makoretwo mahuthirite nyamu yo ihinda we na iria makire ri ndamakire nyamu nini we ni amakire nyamu ingi iramahunia mwaki wega riu ri along the way like hindi no ya covid ri the mother passed on wanyita riu muthebe nake agitigwo ewika kuria gicagi riu undu uria wangenirie muno na mwanake ucio tukerangia nake ri anjirire ithe wanyita last year tugiuka muthia-ini wa mwaka ucio rathirire ri ithe nake ri atekumwira ri acokire agitambiria neighbor mwaki wanyita wa biogas wanyita na agicoka akira neighbor cio arirehaga 1,500 na magoka gukoroga gicoro muthuri mugi iri gikorogagwo gikorogagwo yes amenyire nyamu yekatia yathuka nwanyita yathuka na githe to nginya riu bundi agitwo nigetha akirore kuria ngasi irekatia iraumira irorira na riu tondu ithe ndakio no wekirite ri aikimwira ng'ania nyamu ino nirarehe thina na nguaga atiri utwethere bundi nigetha eke atia athondeke coincidentally nake hindi iria bundi amwirire ni eguthie ri nake agikorwo nake ni ekwenda guthie nako gicagi akimwira ni tugagithie tugatwarana hau ni honeire 5 na bundi akimwira ni ndie atigite ndatambia nyamu iriku ndatambia nyamu ino na ni ndrona ni thiete kundu kuriku kuria kwa neighbor na mwanake ati agigikira ndekwaria akora ndekwaria ithe aca ndekumuria acokire akiuria riu the son the neighbor son kimuria kwanyuka imwambirie kuhuthagira nyamu ya muthe ni agitwekereire na ona tukirehaga manthiri ithuĩ tukirihite ona ndagiciano by then turihite almost a year muria mbeca cigana 5,000 na gukoroga gicoro na no nginya thutha gikoragwa thutha wa thiku yo bakorogaga muthe ucio hats off. A very wise man. Hats off. Yes. That's exactly what he did. Yes. Which is a good thing. Amura baba nyumba cire. Kira kiagiriria tongeona ni ndarigwo ni kiaroka kuhigira okuru-ini. Ari mbere mwiciri wa kai mbere muno. Very ahead. Yes. And we by the way kindu tureta biogas is clean energy. Yes. Clean. Taira maundu maingi. Nyamu njega nyamu ikoragwo sawa. Wira uria munene tu no ucio. Gukoroga. Yes. Tikoragwo no ndungi. Koroga muga kahura kibiriti. Kagia na mwaki. It's only that it is expensive. It's not a cheap affair. Tondu tari ungikira andu ana guku tari unyona the cheapest na guku ona aria magika magitwikagirira. Ukoraga iria cheap kana cheapest gutwika we installed nayo kana kindu 50,000. Yes. Na kauri ni ugukirwo ni karia kanini. Ni na ni ukora ringi kwi mucio rake batara riu tindo igirira itirirwo haria ni mabatara gwitira ndota 4. Ni ugukiona it's not a cheap affair. 50,000 kuria icamarore cia ni andu igana mena cio. Ni nini. Atari andu anini. No riu ni gukiri na andu angi makoragwo ta andu angi tucemanagia nao na guku kaigua na ni megwika ati na mudogo. Ni ukuriha mudogo we wikirwo urihaga mudogo. Na ni iria. Niri wira ndugeci ati ni kawira ati kahuthu niri wira no riu ni gukiri mangi mokire makiria
ma plastic bags nĩ nyonaga nĩ thiĩte kũndũ ngakora kĩu kĩnene kĩ plastic kĩnene nĩ wĩra kwa by then gĩgũserve even up to 15 years kĩ plastic kĩu even up to 15 years koguo is a nice thing by the way kĩra ti ũtinda atĩ 11 na nuthu cio tuku atĩ nĩguo mamu wanyu ararora ka gwĩka karatigarire nĩgetha huhio nĩ mwaki haistahili kuwa namna hiyo na arĩa makĩũhĩga ta mwĩre wa kandeo agathũkũma na nũĩ na nĩ njega nĩ njega mũno marega kũrĩha no kũhinga na okorwo ndũrahinga okorwo ndwekereirwo valve mwena wao no yo nĩ yakĩrĩrĩ okorwo ndũkũhinga-rĩ ũkamagiria maingĩre gũkoroga na magũkoroga matingĩona mwaki magũkoroga gũtirĩ mwaki ngirie mwana matarora mũkorogage bona mwaki nĩũrathiĩ thĩ inyuĩ mũgoka tondũ naigua mũtheo cie wika takĩrĩ na rũu asante sana thank you